Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ nĩgetha tũnyitanĩre hamwe gũthoma thĩinĩ wa wĩruti wa thukuru ya thabatũ, na lesson ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma ĩrauga icua-inĩ rĩa mwaki twĩ na Kristo, na thĩinĩ wa rũthiomi rwa gĩthũngũ ĩrauga in the crucible with Christ, na mwandĩki wayo nĩ Gavin Anthony, ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa kueta ĩno. Kiumia gĩkĩ tũgũkorwo tũgĩthoma lesson ya gatandatũ ĩrĩa yambĩrĩirie mweri wa July 30 nginya Agasti 5, na kĩongo kĩayo ĩrauga kwĩgia na hinya wothe, kwĩgia na hinya wothe. Arĩa megũkorwo magĩtabarĩra lesson-inĩ ĩno kana taũri nĩ Maina wa Mwangi, Kamura wa Mũrĩu na Mũratha wa Mũgane. No mũgambo wa kiumia gĩkĩ nĩ wa Maina wa Mwangi. Tũtanathiĩ na mbere, rekei tũhoe. Ngai mwega, we ũtũraga igũrũ matu-inĩ, nĩ twagwĩta o rĩngĩ tũkĩnyihia mbere-inĩ yaku na tũgĩgwĩta nĩgetha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twakũria tũgĩtua kwambĩrĩria gũthoma lesson ya kiumia gĩkĩ, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twagwĩta ũtũtaũrĩre na ũtũteithie gũtaũkĩrwo nĩyo, ona tũhote gũteithĩka na gwakĩka o ũndũ ũmwe na gũkuhĩrĩria. Reke lesson ĩno ĩtwĩkĩre hinya na ĩtũririkanie atĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩkoragwo tũrĩ na maũndũ tũcemanĩtie maritũ, marĩa hĩndĩ ĩmwe tũtahotaga gũtaũkĩrwo nĩmo. Hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩkoragwo tũrĩ thĩinĩ wa icua rĩa mwaki, reke hĩndĩ ciothe tũririkanage atĩ wĩ hamwe na ithuĩ, gũtwaka o ũndũ ũmwe na gũtwĩkĩra hinya. Nĩ ũndũ wa ũguo twagĩkũria ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa othe megũkorwo magĩthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Lesson ya kiumia gĩkĩ o toguo ndagweta ĩrauga kwĩgia na hinya wothe. Na tũkĩambĩrĩria mathaa ma mĩaraho ma mũthenya wa thabatũ, tũkwenda gũthoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ, ibuku rĩa Johana 16 mũhari wa 5 nginya wa 15. Akolosai 1 mũhari wa 28 na mũhari wa 29. Petero wa mbere 1 mũhari wa 13. Mathayo 5 mũhari wa 29. O ũndũ ũmwe na ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 32. Kiugo gĩa kũririkana gĩa kiumia gĩkĩ kana kĩrĩa gĩgũtongoria kĩrutĩtwo thĩinĩ wa Kolosai 1 mũhari wa 29, harĩa haugaga ũũ: ũndũ ũcio nĩguo niĩ ndĩnogagia nĩ ũndũ waguo, ngĩrutanagĩria na hinya wothe ũrĩa Kristo aheaga. Nĩ harĩ mũthuri na mũtumia wagwatĩtwo ũgeni, magwatĩtwo ũgeni kwaria mũtaratara-inĩ wa ndereti ya ũmemerekia. O erĩ nĩ maikarire thĩ hamwe makĩhoywo ũhoro nĩ mũmemerekia wa mohoro mĩtambo-inĩ, na nĩ moririo ũhoro wĩgiĩ ciana ciao. Mũthuri ũcio na mũtumia ũcio o erĩ makoretwo morĩirwo nĩ ciana ciao na njĩra ya kũragwo nĩ ekinaĩ. Mũtumia ũcio mwana wake wakoretwo oragĩtwo gwa kahinda ka mĩaka 20 mĩhĩtũku, atũrĩte arĩ na marakara na marũrũ maingĩ mũno makarĩrĩmbũka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kĩeha. Nake mũthuri ũyũ ũngĩ ũcio marĩ nake mĩario-inĩ ĩyo ya ũmemerekia-rĩ, Mwarĩ wake akoretwo oragĩtwo nĩ itoi o mĩaka mĩnini mĩhĩtũkangu. Mũndũ ũcio akĩaria na akĩaria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkirĩra oragani acio na ũrĩa Ngai we mwene akoretwo ahoreirie gũturwo kwa ngoro yake. No ruo rũngĩkorwo rũrĩ rũingĩ mũno. Mũndũ ũyũ aratũruta ũrĩa Ngai arĩ na hinya wa gũtũhonia ruo rwa ngoro ona rwakorwo rũrĩ rũingĩ mũtũrĩre-inĩ witũ, mĩtũrĩre-inĩ itũ. Andũ erĩ mangĩhota atĩa kũheana macokio matiganĩte kuma maũndũ-inĩ macio? Ũgarũrũku wa kĩĩroho wonekanaga atĩa thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa Mũkristiano kũmũhotithia gũkũra rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa icua rĩa mĩnyamaro nĩgetha ndakae kũhoteka nĩ magerio macio? Tũngĩhota atĩa gwĩthema na mahĩtia marĩa matũmaga matua maitũ matigathwo nĩ merirĩria ma mwĩrĩ? Na nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩa gũtũma tũkĩrĩrĩrie na tũtigakue ngoro hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa icua rĩa mĩnyamaro? Rĩu reke tũrore thĩinĩ wa mũthenya wa Jumapili harĩa harauga roho wa ma, roho wa ma. Hihi nĩ ũrĩ wahoya ũũ, nĩ ndagũthaitha Ngai ndua mũndũ mwega, no ũgakorwo atĩ gũtirĩ na ũgarũrũku ona ũmwe? Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ atĩ nĩ tũhoyaga tũheo hinya nĩ Ngai na wa gũtũgarũra mĩtũrĩre-inĩ itũ, no tũgacoka gũkorwo tũtarĩ na ũgarũrũku? Nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ arĩ na hinya mũingĩ mũno wa mwanya na nĩ etereire mũno na akenda gũtũhe oro ũguo tũhũ. Nĩ twendaga mũno kũgĩa na hinya ũcio, no mĩtũrĩre itũ ndĩgarũrũkaga na njĩra ya kuonania hinya ũrĩa Ngai aheanaga. Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ hihi? Gĩtũmi kĩmwe nĩ kĩhũthũ mũno. O na gũkorũo atĩ Roho arĩ na hinya wa gũtũgarũra, kwahoteka atĩ no matua maitũ marigagĩrĩria ũhoti wa Ngai. Thoma thĩinĩ wa Johana 16, thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ Jesu areta Roho Mũtheru Roho wa ma, na noguo thĩinĩ wa Johana 16 mũhari wa 13, na tũgũthoma gĩcigo kĩu gĩkauga atĩrĩrĩ, ĩkauga ĩndĩ rĩu nĩ ngũthiĩ kwĩ ũrĩa wandekirie, na inyuĩ gũtirĩ ũranjũria nĩ kũ ũgũthiĩ. No nĩ kũiyũrwo mũiyũrĩtwo nĩ kĩeha ngoro nĩ ũndũ ndamwĩra maũndũ macio. No kaĩ ũguo ngũmwĩra nĩ ma, atĩrĩ, nĩ kũmwagĩrĩire niĩ thiĩ, amu ndaga gũthiĩ, mũteithia ndagoka kũrĩ inyuĩ. No ndathiĩ-rĩ, nĩngamũrekeria oke kũrĩ inyuĩ. Nake aarĩkia gũũka, nĩakaiguithia kĩrĩndĩ kĩhooto ha ũhoro wa mehia, na wa ũthingu, na wa ciira, akĩiguithie kĩhooto ha ũhoro wa mehia, nĩ ũndũ gĩtiĩhokete niĩ, na ha ũhoro wa ũthingu, nĩ ũndũ ndathiĩ gwĩ Ithe witũ, na mũticoka kũnyona, Na ha ũhoro wa cira, nĩ ũndũ mũnene wa gũkũ thĩ nĩarĩkĩtie gũtuĩrwo ituĩro. Nĩndigairie maũndũ maingĩ ma kũmwĩra, no mũtingĩhota kũmetiiria rĩu. No rĩrĩ, ũcio Roho wa ma oka, we nĩakamũtongoria amumĩrĩrie ũhoro amumĩrĩrie ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma wothe, tondũ ndakaragia na kwĩĩra gwake mwene, ĩndĩ maũndũ o mothe marĩa akaigua, nomo akoiga, na nĩakamumbũrĩra maũndũ marĩa magoka thutha. We nĩ niĩ akagoocithia, nĩ gũkorũo nĩ maũndũ makwa akaanyitaga amumbũragĩre. Maũndũ o mothe marĩa Ithe witũ e namo nĩ makwa, nĩkĩo ndoiga atĩ nĩ maũndũ makwa akaanyitaga amumbũragĩre inyuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere gũthoma, tũrona na tũkoria kĩũria gĩkĩ, ũũ nĩ ta kuga atĩa atĩ Roho Mũtheru nĩ aratũteithia? Ona gũtuĩka atĩ Roho nĩ atuonagia njĩra ya ma maũndũ-inĩ ma wĩhia, ndangĩhota gũtũma twĩrire. We o nake no atuonie njĩra ya ma ĩgiĩ Ngai, no ndangĩtũringĩrĩria kĩa hinya gwĩtĩkia kana gwathĩka. Ngai angĩtũringĩrĩria kĩa hinya o na njĩra nini mũno kũmũrũmĩrĩra, no tũcoke kwaga wĩyathi witũ, na mũcukani no acuke Ngai atĩ nĩ arahũthĩra njĩra itarĩ cia ma cia kuogotha meciria na ngoro citũ, na auge atĩ Ngai nĩ mũheenania hatĩka-inĩ ya mbaara nene na mũcukani. Hĩndĩ ĩrĩa mbaara nene yatuthũkire mũciĩ-inĩ wa matu-inĩ, Ngai witũ ndaaringĩrĩirie mũcukani kana araika gwĩtĩkia atĩ we aarĩ mwagĩrĩru na wa kĩhooto, o na kana kũmaringĩrĩria merire. No o nakuo mũgũnda-inĩ wa Edeni, na o nakuo mũgũnda-inĩ wa Edeni, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ monekanaga matarĩ mega o na hanini, Ngai nĩ aatarĩirie wega ũhoro-inĩ wa mũtĩ ũrĩa wa gatagatĩ ka mũgũnda, na ndaaringĩrĩirie Hawa na Adamu kũhũthĩra meciria na wendi wao wa kwagarara uuge wake. Ũguo noguo Ngai ekaga nginya ũmũthĩ. Kwa ũguo nĩ ta kuuga atĩ Roho atũheaga ũũma wĩgiĩ Ngai na gũtuonia ũrĩa mehia matariĩ, agacoka agatũũria, Kũringana na ũũma ũrĩa nguonetie, rĩu ũkwenda atĩa? Ũguo noguo Ngai endaga na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩkora tũrĩ thĩinĩ wa icua rĩa mĩnyamaro. Mahinda mamwe mĩnyamaro ĩyo nĩ yũkaga nĩ tondũ wa ũremi na kwaga kwĩrira mehia maitũ. No nĩgetha Ngai witũ ahote gũtũteithia maũndũ-inĩ ta macio, no mũhaka tũthuure na njĩra tũthũre na njĩra ya kwĩyendera, tũthure na njĩra ya kwĩyendera kũingĩrĩra mũrango-inĩ wa kwĩrira mehia maitũ na gwathĩkĩra uge wake nĩgetha Ngai na hinya wake ahote kũgarũra mĩtũrĩre itũ. Rĩu haha hena ciũria tũkwĩyũria, na ciũria nĩ ici, nĩ maũndũ marĩkũ Roho wa ma akoretwo agĩkuonia? Nĩ akoretwo ũgĩthikĩrĩria mũgambo wake. No ũndũ ũmwe wa bata nĩ matua marĩkũ ũkoretwo ũgĩtua na wĩyathi ũrĩa wĩnaguo. Rĩu tũgũthiĩ mũthenya wa Jumatatũ, Agasti 1, na nĩho harauga kũnyitanĩra gwitũ hamwe na maũndũ ma Ngai. Kũnyitanĩra gwitũ hamwe na maũndũ ma ũngai. Maũndũ ma ũngai. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene mũno wanahota kũhingia? Kwahoteka atĩ maũndũ marĩa wanahingia matiahotekire na njĩra ya kĩyo kĩa mũthenya ũmwe. Tũngĩenda kũhingia ũndũ o na ũrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, no mũhaka tũgĩe twĩgie mũno. Noguo kũrĩ hakinya nĩ kũrũmĩrĩra Kristo. Thoma Akolosai 1 mĩhari ya 28 na 29. Hakauga atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe tũhunjagia ũhoro wake, tũgĩtaaraga mũndũ o wothe na tũkĩrutaga mũndũ o wothe twĩna ũũgĩ wothe, nĩgetha tũkarũgamia mũndũ o wothe agĩrĩire kũna thĩinĩ wa Kristo. O na niĩ-rĩ, nĩ wĩra ũcio ndutaga ngĩũnogagĩra ngĩgiaga kũringana na hinya ũrĩa andutithagia wĩra naguo arĩ thĩinĩ wakwa. O na gũtuĩka Paulo nĩ arĩtie ũrĩa Ngai amũhũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ, nĩ njĩra ĩrĩkũ Paulo aratuonia ahũthĩire wa hinya wa ũmũndũ? Rora gũcokerithia Maathani 4 mũhari wa 4. Tũcoke tũthome thĩinĩ wa Luka 13 mũhari wa 24, Akorinitho wa mbere 9 mũhari wa 25 na Ahibirania 12 mũhari wa 4. Reke tũthome gũcokerithia Maathani 4. Na hakauga atĩrĩrĩ, no arĩa othe anyu maarũmĩrĩire Jehova Ngai wanyu marĩ muoyo nginya ũmũthĩ. Nayo Luka 13 mũhari wa 24 hakauga, geragiai na hinya mũtonyere mũromo ũrĩa mũceke, nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ andũ aingĩ magacaria ũrĩa mangĩtonya na matihote. Nayo Akorinitho wa mbere 9 mũhari wa 25 hakauga ũũ, na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kũhĩtahĩtano kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩemenyeragia kwĩhata maũndũ maũndũ-inĩ mothe. Acio-rĩ, mekaga ũguo nĩgetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩrĩcoka gũthũka, ĩndĩ ithuĩ twĩhataga ũguo nĩgetha tũgekĩrwo thũmbĩ ĩtarĩ na ĩtarĩ ya gũthũka. Na thĩinĩ wa Ahibirania 12 mũhari wa 4 hakauga, inyuĩ-rĩ, mũtirĩ mũrarũa o nginya mũkoira thakame, mũkĩgianaga na mehia. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma, tũrona thĩinĩ wa Akolosai 1 mũhari wa 29 harĩa tũthomire kĩambĩrĩria-inĩ, nĩ harĩ ũndũ wa magegania wa ũrĩa Paulo onaga ngwatanĩro yake na Ngai thĩinĩ wa kũnyitanĩra nake wĩra-inĩ wake. Paulo augĩte atĩ nĩ akoretwo akĩĩrutanĩria mũno arĩ hamwe na hinya wa Ngai. Kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo rũthiomi-inĩ rwa Kĩyunani kana Kĩngiriki kũruta wĩra kiugĩte kũnogerera, kũruta wĩra o nginya kũhoteka. Kiugo gĩkĩ kĩhũthĩrĩtwo kumania na athaki a mĩthako a tene, mĩthako ya tene ya Kĩyunani hĩndĩ ĩrĩa ya meharĩria mao ma mathaka macio. Nakĩo kiugo kĩu kwĩrutanĩria kĩrĩa tũracoka kuona kĩahota gũtaũrwo ta gũtubunyĩka. Kwa ũguo tũrona ngerekano ya mũthamaki ũrerutanĩria mũno akĩgeria kũhotana mathako-inĩ. No ningĩ tũkona Paulo akĩongerera ũndũ ũngĩ wa bata, atĩ Paulo aretukunya ti nĩgetha ahotane na hinya wake, no nĩ na hinya ũrĩa Ngai amũhete. Kwa ũguo tũkona atĩ mũthia-inĩ wa maũndũ mothe ma wĩra wa Paulo, amekire na hinya wake mũingĩ o hamwe na hinya wa Ngai. Ũnyitanĩri ta ũyũ wa Ngai na mũndũ nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũrĩ ho hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩenda kũgĩa na gwĩkindĩra thĩinĩ wa Kristo. Nĩ ũndũ wa kũririkana atĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ tũkoragwo tũkĩenda indo nyingĩ o hĩndĩ ĩrĩa tũtekwenda kũnogera gwetha indo icio. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩoneka thĩinĩ wa Ũkristiano. Ahunjia amwe nĩ makoretwo makĩhunjia na kwĩranĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa wetĩkia nake Roho Mũtheru nĩ egũkũiguĩra, nĩ egũkũgwĩra na njĩra ya magegania na akũhotithie kũringa ciama. No ũhoro ũyũ wahota ũkorwo nĩ ũhoro ũtarĩ mũiganu, nĩ tondũ nĩ harĩ andũ metĩkĩtie atĩ wĩra witũ no wa gweterera hinya wa Ngai tũikarĩte thĩ atĩ oke atũteithie hatarĩ ũndũ o na ũmwe witũ wa gwĩka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrerutanĩria kana gwĩtukuyania naguo ta ũcio Paulo araria ũhoro waguo? Nĩ maũndũ marĩkũ marĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yaku marĩa ũrerutanĩria namo? Ũngĩhota atĩa kũmenya kwĩheana kũrĩ wendi wa Ngai? Rĩu tũgũthiĩ gũthoma thĩinĩ wa mũthenya wa kerĩ, na nĩ mũthenya wa Agasti 2, na kĩongo kĩa lesson ya mũthenya ũyũ wa kerĩ kĩrauga wendi mũkindĩrĩku, wendi mũkindĩrĩku. Tũkona atĩ thũ ĩrĩa nene mũno ya methugunda maitũ nĩ merirĩria maitũ. Thikũ ici tũratũra matukũ marĩa tũrigicĩrĩirio kana kũhombanĩrio nĩ maũndũ ma ndũire na mĩtugo ĩrĩ na mbica na nyĩmbo iria igucagĩrĩria merirĩria na gũtũma tũnyitwo nĩ marakara, guoya na merirĩria ma mwĩrĩ ona tũtekũmenya. Nĩ maita maigana twĩciragia maũndũ mamwe ta kĩrĩa tũkwenda kũrĩa mahinda ma hwaĩ-inĩ kana maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka ũmũthĩ. Nĩ ndĩrakena ngĩgũra indo ici ndĩragũra. Kwa ũguo ũrĩa tũkoragwo tũkĩigua nĩ gũteithagia maũndũ-inĩ ma methugunda na gũtua matua maitũ. Gwĩcũrania ti ũndũ mũũru, no rĩngĩ ũrĩa ndĩraigua nĩ ũndũ wa ũndũ mũna no ũkorwo ũtarĩ na umithio wa ma kana mwagĩrĩru. Ũhoro wa ma nĩ atĩ maũndũ marĩa ndĩraigua kana methugunda maitũ mahota gũtũhenia, na ngoro ya mũndũ nĩ ĩhenagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe, nayo ĩtũire ĩthugundaga maũndũ ma waganu. Nũũ ũngĩhota gũthuthuria ũhoro wayo? Nĩguo tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 17 mũhari wa 9. Matua matarĩ magĩrĩru, na nĩ ũndũ ũcio tũkĩikia thĩinĩ wa icua rĩa mĩnyamaro o ithuĩ ene. Nĩ ngerekano ĩrĩkũ ũngĩona thĩinĩ wa maandĩko harĩa andũ matuire matua mao na njĩra ya kwĩyendera kwao handũ ha kũreka matongorio nĩ maandĩko ma Ngai? Nĩ mahũra marĩkũ matũnganire namo nĩ ũndũ wa matua mau, nĩ ũndũ wa matua mao? Kwa ngerekano, rora Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 6 na Samueli wa kerĩ 11 mũhari wa 2 nginya wa 4 na Agalatia 2 mũhari wa 11 nginya mũhari wa 12. Tũkwambĩrĩria na hau ha Kĩambĩrĩria 3. Hakauga atĩrĩrĩ, nake mũndũ mũka ũcio rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega wa kuuma irio, o na atĩ nĩ wa kwendeka ũkĩonwo na maitho, o na ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũũhĩgia mũndũ, agĩgĩtua maciaro maguo, akĩmarĩa, o na ningĩ akĩhe mũthuri wake, mũthuriwe nake, o nake akĩrĩa. Naguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 11 mũhari wa 2 nginya mũhari wa 4 yakauga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ o gũgĩthiĩ gũtuka-rĩ, Daudi agĩũkĩra akiuma gĩtanda-inĩ gĩake, agĩceeranga kũu igũrũ nyũmba-inĩ yake ya ũthamaki. Nake arĩ kũu igũrũ akĩona mũndũ-wa-nja agĩĩthamba, nake mũndũ-wa-nja ũcio agĩkorwo aarĩ mũthaka mũno akĩonwo. Nake Daudi agĩkĩrekia andũ magatuĩrie ũhoro wa mũndũ-wa-nja ũcio. Nake mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩ, Ithe ũcio ti Bathisheba, mwarĩ wa Eliamu, mũka wa Uria ũrĩa Mũhiti? Naho gĩcigo kĩu kĩngĩ kĩa Agalatia 2 mũhari wa 11 nginya wa 12 hakauga, no rĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa Kefa okire Antiokia, nĩndamũkararirie o ũthiũ-inĩ wake nĩ ũndũ nĩonetwo ahĩtĩtie. Nĩgũkorwo andũ amwe moimĩte kũrĩa kũrĩ Jakubu matanakinya-rĩ, maarĩanagĩra na andũ a ndũrĩrĩ ingĩ. No rĩrĩ, andũ acio makinya-rĩ, agĩgĩtiga gwĩka ũguo, akĩĩamũra tondũ wa gwĩtigĩra andũ arĩa arĩa marau, ũrĩa marauga. Thoma thĩinĩ wa Petero wa mbere 1 mũhari wa 13, hakauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio wĩhotorei meciria-inĩ manyu na mũikarage mũterigĩtwo, mũkĩrĩgagĩrĩra o kwĩrĩgĩrĩra wega wa Ngai ũrĩa mũkareherwo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Nĩ ũndũ ũrĩkũ Petero ararũmbũiya haha, na nĩ ũndũ ũrĩkũ arenda twĩke tũrĩ athomi a marũa make? Petero nĩ ataũkĩirwo atĩ meciria maitũ nĩmo thukani ya mwĩrĩ ũrĩa twathaga. Tũngĩeheria meciria maitũ, tũngĩcoka gũtongorio nĩ maũndũ maitũ ma kwĩyendera o marĩa tũngĩtũngana namo. Ta wĩcirie ũgĩthiĩ na magũrũ gacĩra-inĩ gakunderu, gakũroretie mũciĩ wa mũrĩithi wa ng'ondu. Rĩu o hau gacĩra-inĩ kau ũgakora hena tũcĩra tũingĩ tũrerekera mĩena mĩingĩ. Tũcĩra tũngĩ tũgathiĩ kũndũ kũrĩa ithuĩ tũtangĩenda gũthiĩ. Tũngĩ nĩ twa gũtwerekeria magerio-inĩ. Tũcĩra tũgatũma gũthithimũra meciria ma mwĩrĩ. Kwa ũguo tũngĩrũmĩrĩra njĩra ĩmwe ya icio, tũngĩcoka gwĩkora tũrĩte njĩra na tũcoke kũremwo nĩ kũhũndũka. Rĩu nĩ matua marĩkũ ma bata ũcemanĩtie namo ũrenda gũtua? Ta wĩyũrie na njĩra ya wĩhokeku, ingĩmenya atĩa kana matua makwa matongoretio nĩ mũthithimũko wa mwĩrĩ, kwĩyendera gwakwa, kana merirĩria ma mwĩrĩ marĩa mareganĩte na uuge na maandĩko ma Ngai? Rĩu tũgũthiĩ gũthoma thĩinĩ wa mũthenya wa Jumatano, Agasti 3, na kĩongo kĩa ithomo kĩrauga kwĩrutĩra kaimana. Kwĩrutĩra kaimana. Na tũrona thĩinĩ wa Mathayo 5 mũhari wa 29 akauga, na rĩrĩ, kũngĩtuĩka atĩ ritho rĩaku rĩa ũrĩo nĩ rĩa gũkũhĩngithia, rĩkũũre ũrĩte, nĩ gũkorwo nĩ kaba kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ waku kĩũre kwĩ mwĩrĩ waku wothe gũikio Jehanamu-inĩ. Wĩcirie ũhoro wa ciugo ici ciaririo nĩ Jesu. No wĩcirie nĩ ciugo cia kwĩrutĩra kaimana. Angĩkorwo nĩguo-rĩ, nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ wĩ nakĩo? Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩrutĩra kaimana, no ti tondũ atĩ Ngai arenda kũritũhia mũtũrĩre wa ũkristiano, No nĩ tondũ ithuĩ o hamwe na maũndũ ma ũndũire nĩ matirũkĩte makehera mũbango-inĩ wa Ngai ũrĩa atũthondekeire. Mahinda maingĩ andũ nĩ mamakaga makeyũria atĩrĩ, kaĩ gwathire atĩa ngĩehera kũraihu kuma wega-inĩ wa Ngai? No icokio nĩ rĩrĩ, tweheraga o ikinya kwa ikinya tũgekora tweherete o biũ. Thĩinĩ wa Mathayo 5, thĩinĩ wa Mathayo 5 mũhari wa 29 hakauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, kũngĩtuĩka atĩ riitho rĩaku rĩa ũrĩo nĩ rĩa gũkũhĩngithia, rĩkũũre ũrĩte, nĩ gũkorũo nĩ kaba kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ waku kĩũre kwĩ mwĩrĩ waku wothe ũikio Jehanamu-inĩ. Na kũngĩtuĩka atĩ guoko gwaku kwa ũrĩo na nĩ gwa gũkũhĩtithia, gũtinie ũgũte, nĩ gũkorũo nĩ kaba kĩĩga kĩmwe gĩaku kĩũre kwĩ mwĩrĩ waku ũikio Jehanamu-inĩ. Jesu araria maũndũ megiĩ merirĩria na merirĩria ma mehia ma mwĩrĩ. Araruta aratũruta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩthema na mehia macio mangĩ. Arenda gũtũruta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkũra nĩ gũkũra tũrĩ thĩinĩ wa Kristo. Nĩ wĩruti ũrĩkũ Jesu aratũruta thĩinĩ wa ciugo icio? Ĩ hihi nĩ arenda twĩgere ngero? Jesu ndarenda twĩgere ngero o na hanini, no arenda tũhote gwatha meciria maitũ na twĩke ũguo nĩ tũkũhota, na tweka ũguo nĩ tũkũhota gwatha mĩĩrĩ itũ na njĩra o yothe. Kiugo gĩtirauga atĩ twahoya nake Ngai nĩ egũthengia merekeria ma wĩhia kuma mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mahinda mamwe Ngai na njĩra ya wega wake no no atwehererie, no we Ngai endaga twĩrutĩre kaimana gũtigana na maũndũ kana kwambĩrĩria ũndũ mwega tũraigua tũtekwenda kwambĩrĩria ona hanini. Mahinda mamwe Ngai nĩ ahũthagĩra macua ma mĩnyamaro nĩgetha atwĩte kuma inegene-inĩ rĩa thoko rĩa rĩrĩa rĩtũhĩmbĩirie. Nĩ thĩinĩ wa icua tũcokaga kũmenya ũrĩa tũũrĩte kuma wega-inĩ wa Ngai. Kwa ũguo icua rĩahota gũkorwo rĩrĩ njĩra ya Ngai ĩgĩtwĩta nĩgetha twĩrutĩre kaimana kũrũmĩrĩra mũbango wa Ngai. Ĩrĩ nĩ icua, rĩrĩ nĩ icua rĩa mĩnyamaro. O ũrĩa tũrĩthiaga na mbere gũtua matua mega na magĩrĩru, noguo tũrĩgĩaga na hinya wa kĩroho na kũgondereria hinya wa magerio marĩa moru. Reke tũrore mũthenya wa Aramithi, Agasti 4, na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrauga bata wa kũũmĩrĩria, bata wa kũũmĩrĩria. Thoma rũgano rwa Jakubu. makĩgiana na Ngai thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 32. No hakauga atĩrĩrĩ, nake Jakubu agwata rũgendo, agĩtũngana na araika a Ngai. Nake Jakubu amona akiuga atĩrĩ, ĩno nĩ mbũtũ ya Ngai. Agĩgĩtua handũ hau Mahanaimu. Ningĩ Jakubu akĩrekia andũ mathiage mbere yake kwĩ Esau mũrũ wa nyina o kũu bũrũri wa Seiru, werũ wa Edomu. Agĩkĩmaatha akĩmeera ũũ, Thiĩi mũkeere mwathi wakwa Esau atĩrĩ, 'Ndungata yaku ĩrĩa ĩtagwo Jakubu yoiga ũũ, Atĩrĩ, ndũire ndĩ mũgendi wa Labani, ngaatũũra gwake o nginya rĩu, na rĩrĩ, indo iria ndĩ nacio nĩ ndegwa na ndigiri, na mahiũ, o na ndungata cia arũme na cia andũ-a-nja. Na rĩu ndarekania nĩgeetha wee, mwathi wakwa, ũheo ũhoro ũcio nĩguo njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Nao arekio acio magĩcoka kwĩ Jakubu makĩmwĩra atĩrĩ, Nĩtwakinyire kwĩ Esau mũrũ wa nyũkwa, na makĩria nĩarerehe we mwene agũtũnge, me na andũ 400. Jakubu agĩgĩĩtigĩra, agĩtangĩka mũno, agĩkĩtinangia andũ arĩa maarĩ nake ikundi igĩrĩ, o na mbũri, na ng'ombe, na ngamĩĩra, agĩkiuga atĩrĩ, Hihi Esau angĩũka akinye gĩkundi-inĩ kĩmwe akĩhũre-rĩ, gĩkundi kĩrĩa gĩtigarĩte kĩahonoka. Ningĩ Jakubu akĩhoya akiuga ũũ, Wee Ngai wa baba Iburahimu, o wee Ngai wa baba Isaaka, wee Jehova ũrĩa wanjĩrĩire ũũ, atĩrĩ, 'Coka bũrũri wanyu na kũrĩ andũ anyu, na nĩngũgwĩka wega, ũhoro ũcio wa tha ciaku ciothe iria ũnjiguagĩra-rĩ, niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũiguĩrwo o na imwe ciacio, kana gwĩkwo maũndũ maku mothe ma kwĩhokeka marĩa wĩkĩte ndungata yaku, nĩgũkorwo ndaringire rũũĩ rwa Jorodani ndĩ o na rũthanju rwiki, no rĩrĩ, rĩu nĩnduĩkĩte ikundi igĩrĩ. Ndagũthaitha, honokia he mũrũ wa maitũ, ũcio ti Esau, nĩ ũndũ nĩngũmwĩtigĩra, nĩgeetha hihi ndagoke ahũre niĩ mwene, hamwe na atumia aya na twana twao. Tondũ wanjĩĩrire ũũ, 'Ti-itherũ nĩngagwĩka wega, na nĩngatũma ciana ciaku cingĩhe o ta mũthanga wa iria-inĩ rĩrĩa inene, ũrĩa ũtangĩtarĩka nĩ kũingĩha. Agĩkĩraarĩria hau ũtukũ ũcio, agĩcoka agĩthuurĩra Esau mũrũ wa nyina indo imwe thĩinĩ wa iria aarĩ nacio ituĩke kĩheo gĩake, nacio nĩ mbũri 200 cia mĩgoma, na thenge 20, na ng'ondu 200, na ndũrũme 20, o na ngamĩĩra 30 cia mĩgoma igũkamwo, ĩ na njaũ ciacio, na ng'ombe cia mĩgoma 40, na ndegwa cia njamba 10, na ndigiri 20 cia mĩgoma, na njaũ ciacio 10. Agĩkĩnengera ndungata ciake indo icio, o rũũru o, o rũũru mwanya o rũũru o rũũru mwanya. Agĩkĩĩra ndungata icio ciake ũũ, Atĩrĩrĩ, ta ringai mũthiage mbere yakwa, na mũtigage na mũti, na mũtigage itheri ga, gatagatĩ na, mũthe, na mũtigage itheri gatagatĩ ka rũũru na rũũru rũũru na rũũru. Nake Jakubu agĩĩtaara mũndũ ũrĩa warĩ mbere ya arĩa angĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, Rĩrĩa Esau mũrũ wa maitũ arĩ gũtũnga, akũũrie atĩrĩ, 'Wee wĩ waũ, na wathiĩ kũ? Ĩ ũhiũ ũyũ wĩ mbere yaku nĩ waũ?' Hĩndĩ ĩyo nĩũkamũcookeria ũmwĩre atĩrĩ, 'Nĩ wa ndungata yaku Jakubu, na nĩ wa ũkũhe kĩheo, wee mwathi wakwa Esau. O nake Jakubu we mwene we mwene-ĩ, e thutha witũ. Ningĩ agĩtaara ndungata ya kerĩ o na ya gatatũ, na iria ciothe ciatindĩkaga ndũũru icio, agĩciĩra atĩrĩ, Ũguo nĩguo mũrĩĩra Esau mwamuona, o na mũmwĩre atĩrĩ, 'O nake Jakubu ndungata yaku e thutha witũ, nĩ ũndũ Jakubu oigire atĩrĩ, Nĩngũmũhaka ndĩmũhoorerie na kĩheo kĩa indo ici igũthiĩ mbere yakwa, na thutha wa ũguo niĩ mwene njoke nyonane nake, tondũ hihi nĩakanjĩtĩkĩria. Tondũ ũcio indo icio cia kũheanwo ikĩamba kũringa mbere yake. Nake Jakubu we mwene ũtukũ ũcio akĩraara hau marĩ na andũ ake. Naguo ũtukũ o ro ũcio Jakubu agĩũkĩra, akĩoya atumia ake erĩ, na ndungata ciake igĩrĩ cia andũ-a-nja, o na ciana ciake 11, akĩĩringĩra iriũko rĩa Jaboku. Agĩgĩthiĩ nao, akĩmaringia karũũĩ, na akĩringia indo ciothe iria aarĩ nacio. Nake Jakubu agĩgĩtigwo wiki, nao hau hagĩgĩkorũo he mũndũ akĩgiana nake o nginya gũgĩthera. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio ona atĩ, ona atĩ ndekũmũhoota, akĩmũhutia gĩtina kĩa kũgũrũ, nakuo kũgũrũ kũu kwa Jakubu gũgĩthenyũkĩra gĩtina-inĩ, makĩgiana. Mũndũ ũcio agĩkiuga atĩrĩ, Reka ndĩthiĩre, amu gũgũthera. Nake Jakubu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, Ndigĩkũreka ũthiĩ tiga o ũndathimire. Mũndũ ũcio agĩkĩmũũria atĩrĩ, Wĩtagwo atĩa? Nake agĩkĩmwĩra, Njĩtagwo Jakubu. Ningĩ mũndũ ũcio agĩcoka akiuga atĩrĩ, Ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, no ũrĩtagwo Isiraeli, nĩ ũndũ nĩũgianĩte na Ngai o na andũ, na ũkahootana. Jakubu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Ndagũthaitha njĩĩra rĩĩtwa rĩaku. Nake mũndũ ũcio akiuga ũũ, Ũkũnjũria rĩĩtwa rĩakwa nĩkĩ? Agĩkĩmũrathimĩra hau. Jakubu agĩgĩtua handũ hau Penieli, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, Nĩnyonanĩte na Ngai ũthiũ na ũthiũ, na ngacoka gũtũũra muoyo. Narĩo riũa rĩkĩmũrathĩra agĩkĩra hau Penueli, na kũgũrũ gwake nĩ kwamũthuithagia, na tondũ ũcio ciana cia Isiraeli itingĩrũma mũkiha ũrĩa ũrĩ rũhonge-inĩ rwa gĩtina gĩa kũgũrũ o na ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ ũcio aahutirie Jakubu gĩtina gĩa kũgũrũ, mũkiha wa rũhonge-inĩ. Rũgano rũrũ rũtwĩraga atĩa harĩ maũndũ-inĩ ma kũũmĩrĩria o na hĩndĩ ĩrĩa tũcemanĩtie na maũndũ ma gũtũũraga ngoro? Wĩcirie ũhoro wa rũgano rwa Jakubu ũtanacokia kĩũria kĩu. No no tũmenye maũndũ marĩa marĩ magĩrĩru na no tũhote gwĩthuthuria nĩgetha twĩke maũndũ magĩrĩru. No hĩndĩ ĩrĩa twekora hatĩka-inĩ, nĩ hakoragwo harĩ haritũ kũrũmĩrĩra Ngai na ciĩranĩro ciake. Gĩtũmi nĩ tondũ tũkoragwo tũtarĩ na hinya na tũrĩ na guoya. Kwoguo hinya wa Mũkristiano ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa kũũmĩrĩria na ũhoti wa gũtiriha o na rĩrĩa tũkũigua ta tũkwenda gũkua ngoro. Ngerekano ĩmwe nene mũno ya kũũmĩrĩria ĩrĩ thĩinĩ wa Maandĩko nĩ rũgano rwa Jakubu. Matukũ maingĩ hau kabere, Jakubu nĩ arĩkĩtie gũthakĩra mũrũ wa nyina Esau karata ga kũmũmbũkĩra kĩihũ, na ithe nginya akĩmũhe ũrigithathi. Thoma thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 27. Kĩambĩrĩria 27 tũkuona hekuga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Isaaka aakorirwo arĩ mũkũrũ, o namo maitho make magĩkorwo nĩmaitĩkĩte kũũra, akaaga kuona namo, agĩĩta Esau mũriũ ũrĩa mũkũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrũ wakwa. Nake Esau agĩcokia atĩrĩ, Niĩ ũyũ haha. Isaaka akĩmwĩra atĩrĩ, Rĩu ndĩ gũgĩkũra, na ndiũĩ mũthenya ũrĩa ngaakua. Tondũ ũcio ũkĩra, ndagũthaitha, woe indo ciaku iria ũguĩmaga nacio, thiaka waku o na ũta, umagara, umagare, ũthiĩ werũ, ũkandathĩre nyamũ, ũcoke ũthondekere irio irĩ mũrĩo, o ta iria nyenda mũno, ũndehere ndĩe, nĩgetha ngwĩrathimĩre niĩ mwene itanakua. Nake Rebeka akĩigua ũhoro ũkĩheanwo hĩndĩ ĩrĩa Isaaka aaragĩria Esau mũriũ. Nake Esau agĩgĩthiĩ werũ kũguĩma nyamũ, ainũke nayo. Rebeka agĩgĩcoka akĩarĩria Jakubu mũriũ, akĩmwĩra atĩrĩ, Ndaigua thoguo akĩaria na Esau mũrũ wa nyũkwa, amwĩra atĩrĩ, 'Ndehere nyamũ ya werũ ũthondekere irio irĩ mũrĩo, ndĩe nĩgetha ngũrathime ngĩonagwo nĩ Jehova itanakua. Tondũ ũcio, mũrũ wakwa, njigua, wĩke o ta ũrĩa ndĩrĩkwĩra. Thiĩ o rĩu rũũru-inĩ ũngĩrĩre tũũri twĩrĩ twĩ nyama njega, na niĩ thondekere thoguo irio irĩ mũrĩo, o ta iria enda mũno. Nawe ũcoke ũcitwarĩre thoguo, arĩe nĩguo akũrathime atanakua. Nake Jakubu akĩĩra Rebeka nyina atĩrĩ, Esau mũrũ wa maitũ nĩ wa mwĩrĩ wĩ guoya na niĩ ndĩ wa mwĩrĩ mũhoro. Hihi baba ahota kũhambata nake anyone ta ndĩ mũheenania, na tondũ wa ũhoro ũcio ndĩrehere kĩrumi ithenya rĩa kĩrathimo. Nyina agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, Kĩrumi kĩu gĩaku. Kĩronjokerera, mũrũ wakwa. Wee-rĩ, igua o ũhoro wakwa, ũthiĩ ũgĩre tũũri tũu, ũndehere. Agĩgĩthiĩ, agĩtũgĩra, agĩtũtwarĩra nyina, nake nyina agĩthondeka irio irĩ mũrĩo, o ta iria ithe wa Jakubu endaga. Ningĩ Rebeka akĩoya nguo iria ciarĩ njega cia Esau mũriũ ũrĩa mũkũrũ, iria ciarĩ gwake nyũmba, agĩciĩkĩra Jakubu mũriũ ũrĩa mũnyinyi. Agĩcoka akĩmũhumba moko o na ngingo kũrĩa kwarĩ kũhoro na njũa cia tũũri tũu. Thutha wa ũguo akĩnengera Jakubu mũriũ irio icio irĩ mũrĩo o na mũgate, icio aathondekete. Nake agĩgĩthiĩ kũrĩ ithe, akĩmwĩra atĩrĩ, Baba. Nake ithe akiuga atĩrĩ, Niĩ ũyũ haha. Nĩwe ũ, mũrũ wakwa? Jakubu agĩkĩĩra ithe atĩrĩ, Nĩ niĩ Esau, mũrũ wa irigithathi, mũrũguo wa irigithathi. Nĩnjĩkĩte o ta ũrĩa ũnjĩrire. Ũkĩra, ndagũthaitha ũikare thĩ ũrĩe nyama ici ndĩ nacio, wĩndathimĩre wee mwene. Nake Isaaka akĩmũũria akĩũria mũriũ atĩrĩ, Kaĩ wona narua atĩa, mũrũ wakwa? Nake akiuga atĩrĩ, Nĩ ũndũ Jehova Ngai waku nĩwe ũndũngirie mũnyaka. Nake Isaaka akĩĩra Jakubu atĩrĩ, Ta thengerera hakuhĩ, ngũhambate mwĩrĩ, mũrũ wakwa, nĩguo menye kana ti-itherũ wee nĩwe mũrũ wakwa Esau na ma, kana aca. Jakubu agĩthengerera ithe Isaaka, nake ithe akĩmũhambatanga, akiuga atĩrĩ, Mũgambo-rĩ, nĩ wa Jakubu, no rĩrĩ, moko nĩ ma Esau. Nake Isaaka ndaigana kũmenya nĩ ũndũ moko make maarĩ na guoya o ta moko ma mũrũ wa nyina Esau. Agĩkĩmũrathima, agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ, Wee ti-itherũ nĩwe mũrũ wakwa Esau? Nake akiuga atĩrĩ, Ĩĩ nĩ niĩ. Isaaka agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Kĩndeherere hakuhĩ, na niĩ ndĩe nyama ĩyo ya iguĩma rĩa mũrũ wakwa, ngwĩrathimĩre niĩ mwene. Nake akĩmũtwaratwarĩra hakuhĩ akĩrĩa, o na akĩmũtwarĩra ndibei akĩnyua. Ningĩ Isaaka ithe akĩmwĩra atĩrĩ, Rĩu no gĩokoke hakuhĩ ũmumunye, mũrũ wakwa. Agĩkĩmũthengerera, akĩmũmumunya, nake Isaaka akĩigua kĩheera kĩrĩa nguo ciake ciarĩ nakĩo, akĩmũrathima, akiuga atĩrĩ, One, one, kĩheera kĩa mũrũ wakwa gĩtariĩ ta kĩheera kĩa werũ kũndũ kũrĩa kũrathimĩtwo nĩ Jehova. Ngai arotũma wonage ireera rĩrĩa riumaga igũrũ, o na ũnoru wa thĩ, o na ngano nyingĩ na ndibei. Andũ a ndũrĩrĩ marogũtungatagĩra, nao mĩhĩrĩga ya ndũrĩrĩ irokũinamagĩrĩra. Ningĩ wee mwene ũrotuĩka mũnene wa gwathaga ariũ a thoguo, o na ariũ a nyũkwa marokũinamagĩrĩra. Mũndũ o wothe ũrĩa ũgaakũgwatia kĩrumi-rĩ, arocokagĩrĩrwo nĩkĩo, no rĩrĩ, kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgaakũrathima. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Isaaka aarĩkia kũrathima Jakubu, nake Jakubu agĩkorũo no hĩndĩ oima athenga harĩ Isaaka ithe, kahinda o kau Esau mũrũ wa nyina agĩũka oimĩte iguĩma. O nake agĩgĩthondeka irio irĩ mũrĩo, agĩcitwarĩra ithe. Agĩkĩĩra ithe atĩrĩ, Rĩu baba ta gĩũkĩre, Ũrĩe nyama cia iguĩma rĩa mũrũguo, nĩguo wĩndathimĩre wee mwene. Nake Isaaka ithe akĩmũũria atĩrĩ, Nĩwe ũ? Nake akiuga atĩrĩ, Nĩ niĩ mũrũguo ũrĩa wa irigithathi Esau. Nake Isaaka akĩinaina o mũno ma, akĩmũũria atĩrĩ, Nũũ ũcio ũkũguĩmĩte nyamũ, andehere nyama ciayo, ndarĩa ciothe mbere ũtanoka, na rĩu nĩndamũrathima? Na ti-itherũ nĩekũrathimwo. Nake Esau rĩrĩa aiguire ũhoro ũrĩa ithe oiga, akĩrĩra kĩrĩro kĩnene mũno kĩa ruo rwa ngoro, agĩkĩĩra ithe atĩrĩ, Niĩ o na niĩ ndagũthaitha baba, ndathima. Ithe akĩmũcokeria agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, Mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũũkire na wara, na nĩagũtunya kĩrathimo gĩaku. Nake Esau akiuga atĩrĩ, Githĩ ti-itherũ rĩĩtwa rĩu etagwo Jakubu rĩtikĩrĩ kĩhooto? Nĩ ũndũ rĩu mahinda maya merĩ-rĩ, aheenia na ũndũ wa kũnjũhĩgĩra. Rĩa mbere nĩ kũndunya andunyire ũrigithathi wakwa, na rĩu rĩngĩ kĩone ekũndunya kĩrathimo gĩakwa. Agĩkĩũria ithe atĩrĩ, Anga hatikĩrĩ kĩrathimo o na kĩmwe niĩ o na niĩ ũndigĩirie? Nake Isaaka agĩĩcokia, akĩĩra Esau ũũ, Atĩrĩ, nĩndamũtua mũnene wa gũgwathaga, nao ariũ a ithe othe nĩndamũhe matuĩke ndungata ciake, na ndamũhe ngano na kũmũtũũria ya kũmũtũũria, o na ndibei, kuona nĩ ũguo-rĩ, wee ngũgĩgwĩka atĩa, mũrũ wakwa? Nake Esau akĩũria ithe atĩrĩ, Githĩ kĩrathimo kĩu nokĩo ũkiuma nakĩo giiki, baba? O na niĩ ndathima, baba. Esau agĩkĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩrĩra. Nake Isaaka ithe agĩcokia akĩmwĩra ũũ, Atĩrĩ, wee kũndũ kũrĩa ũrĩtũũraga-rĩ, nĩ kũrĩa kũraihanĩrĩirie na ũnoru wa thĩ, na ũtũũrage kũndũ kũrĩa kũraihanĩrĩirie na ireera rĩrĩa riumaga igũrũ. Naruo rũhiũ rwaku rwa njora nĩruo rũgagũtũũragia, na nĩũgatũngatagĩra mũrũ wa nyũkwa, na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa ũgaatua mĩkwa, nĩũkeruta mũtĩ wake ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũũte. Nake Esau agĩthũũra Jakubu nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩu arathimirwo nĩ ithe. Esau agĩkĩĩra na ngoro atĩrĩ, Rĩu matukũ ma kũrĩrĩra gĩkuũ kĩa baba makĩrie gũkinya, hĩndĩ ĩyo nĩguo ngooraga Jakubu mũrũ wa maitũ. Nacio ciugo icio cia Esau mũrũwe ũcio mũkũrũ ikĩĩrwo Rebeka, nake agĩkĩrekania agĩta Jakubu mũrũwe ũcio mũnyinyi, akĩmwĩra ũũ, Atĩrĩrĩ, ha ũhoro waku-rĩ, mũrũ wa nyũkwa Esau nĩecirĩirie gũkũũraga ehorerie marakara nawe. Tondũ ũcio, mũrũ wakwa, igua ũhoro ũrĩa ngũkwĩra, Ũkĩra, ũthiĩ ũkinye Harani, Ũrĩre kwa Labani mũrũ wa maitũ, ũikare gwake matukũ manyinyi, o nginya rĩrĩa mũrũ wa nyũkwa agaathirĩrwo nĩ mang'ũrĩka, o na atige gũkũroria gũkũroria marakara, ariganĩrwo nĩ ũrĩa ũmwĩkĩte. Na nĩ hĩndĩ ĩyo, na niĩ hĩndĩ ĩyo nĩngarekania nĩngarekania ngũiyũrithie ngũiyũrithie uume uume kũu. Kaĩ ũngĩ kaĩ ingĩkĩũrĩrwo nĩ inyuĩ inyuerĩ o mũthenya ũmwe nĩ ũndũ nĩ ũndũ kĩ? Nake Rebeka akĩĩra Isaaka atĩrĩ, Ũhoro wa airĩtu aya a Hethi ũnogetie ngoro yakwa o nginya ngenda gũkua. Ĩ hihi Jakubu nake angĩhikia mũka wa airĩtu a Hethi ũtarĩ o ta airĩtu aya a bũrũri ũyũ-rĩ, ũhoro wakwa wa gũtũũra muoyo wakĩng'una nakĩ? Hau twathoma thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 47, gũthiĩ na mbere na kumagia na hĩndĩ ĩyo Esau akoretwo arĩ na guoya na Jakubu akoretwo arĩ na guoya na akĩũrĩra Esau tondũ endaga kũmũraga. O na gũtuĩka nĩ aarĩ na ciĩranĩro njega kuuma kũrĩ Ngai cia gũtongorio na kũrathimwo nĩwe hĩndĩ ĩrĩa aarĩ kĩroto-inĩ gĩa ngathĩ ĩrĩa yakinyĩte matu-inĩ. Rĩu tũthomaga thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 28, hakauga atĩrĩrĩ, Isaaka agĩgĩta Jakubu akĩmũrathima, agĩcoka akĩmũtaara akĩmwĩra atĩrĩ, Menya ũkanahikia mũka wa airĩtu a Kaanani. Ũkĩra, ũthiĩ Padani-Aramu, ũkinye kwa Bethueli, gukaguo, ithe wa nyũkwa, ũgecarĩrie mũka kuo wa airĩtu a Labani, mamaguo. Nake Ngai Mwene-Hinya-Wothe arokũrathima, na atũme ũciarũrũke mũno na wongerereke, nĩgetha ũgaatuĩka ndũrĩrĩ nyingĩ. Ningĩ Ngai arotũma ũrigie na kĩrathimo kĩrĩa Iburahimu aathĩrĩirwo, wee mwene o na njiaro ciaku, nĩgetha bũrũri ũyũ ũtũire wĩ mũgeni, o ro ũyũ Ngai aaheire Iburahimu ũtuĩke waku. Isaaka agĩkĩra Jakubu ethiĩre, nake agĩgĩkinya Padani-Aramu, kwa Labani wa Bethueli Mũsuriata, mũrũ wa nyina na Rebeka, nyina wa Jakubu na Esau. Na rĩrĩ, Esau ona atĩ Isaaka ekũrathima Jakubu, na amwĩra athiĩ Padani-Aramu agecererie mũka kuo, na atĩ o hĩndĩ ĩyo amũrathimaga nĩamũtaarire akĩmwĩra ũũ, Atĩrĩrĩ, menya ũkanahikania ũkanahikia mũka wa airĩtu a Kaanani. O na akĩona atĩ Jakubu nĩaiguire ithe na hinya, o na agĩkorũo nĩ mũthiu Padani-Aramu-rĩ, Esau agĩkĩona atĩ airĩtu a Kaanani matigũkenia Isaaka ithe wega, Agĩgĩcoka agĩthiĩ gwĩ Ishumaeli akĩhikia Mahalathu, mwarĩ wa Ishumaeli wa Iburahimu, mwarĩ wa nyina na Nebaiothu, atuĩke mũka, akĩmuonganĩrĩria na atumia acio angĩ ake. Nake Jakubu akiuma Birishiba, agĩthiĩ arorete Harani, agĩkinya handũ Akĩraara, akĩraara ho ũtukũ ũcio wothe, nĩ ũndũ riũa nĩrĩamũthũĩire. Agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa maarĩ ho, agĩĩtiira mũtwe narĩo. Agĩkoma o handũ hau nĩ getha ahĩtwo nĩ toro. Nake akĩrota, na atĩrĩ, akĩona ngathĩ ĩturumĩte igũrũ matu-inĩ, nao araika a Ngai makahaicaga magĩikũrũkaga nayo. Na atĩrĩ, Jehova akĩonwo arũgamĩte o igũrũ rĩayo, agĩkiuga atĩrĩ, Nĩ niĩ Jehova, Ngai wa Iburahimu, thoguo wa Ngai wa Isaaka, bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe wee mwene, o na njiaro ciaku, nacio njiaro ciaku igaatuĩka o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩũkaharaganĩria bũrũri wa mwena wa ithũĩro, ũiyũre kuo, o na wa irathĩro, o na wa gathigathini, na gũthini, na ningĩ-rĩ, njiaro ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, o na ũndũ wa njiaro ciaku. Na atĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe nawe, na nĩndĩrĩgũikũrũkagia o kũndũ guothe kũrĩa ũrĩthiaga, na nĩngagũcokia bũrũri wa ũyũ, nĩ ũndũ Nĩ ũndũ-rĩ, nĩngagũtiga o nginya, ndigagũtiga o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakorũo njĩkĩte maũndũ marĩa ngũheete ũhoro wamo. Nake Jakubu agĩũkĩra toro, agĩkiuga atĩrĩ, Ti-itherũ Jehova e handũ haha, na ndikũũĩ. Agĩkiuga, agĩkĩigua guoya, akiuga atĩrĩ, Kaĩ handũ haha nĩ ha kũmakania-ĩ, na hatingĩhĩtia gũtuĩka nĩho nyũmba ya Ngai, o na kĩhingo kĩa igũrũ matu-inĩ nĩ haha. Nake Jakubu akĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya ihiga rĩrĩa eetiirĩte mũtwe narĩo, akĩrĩhanda ho rĩrũngiĩ ta gĩtugĩ, agĩkĩrĩtiira, agĩkĩrĩitĩrĩria maguta igũrũ, nake agĩĩta handũ hau Beth-eli. No rĩrĩ, rĩĩtwa rĩa itũũra rĩu mbere ĩyo rĩetagwo Luzu. Ningĩ Jakubu akĩĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Ngai angĩka Angĩikara hamwe na niĩ, o na aamenyerere njĩra-inĩ ĩno ngũthiĩra, na aahe irio cia kũrĩa, o na nguo cia kwĩhumba, nĩguo ngaacoka nyũmba ya baba na thayũ-rĩ, Jehova nĩagatuĩka Ngai wakwa, narĩo ihiga rĩrĩ, o rĩrĩ Ndarũgamia haha ta gĩtugĩ rĩtuĩke nyũmba ya Ngai, na ti-itherũ gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciothe iria akaahe nĩngagũcokagĩria. Na hĩndĩ ĩyo Jakubu aarĩ na, aarĩ na guoya. Jakubu no aarĩ na bata wa kũririkanio atĩ Ngai aarĩ hamwe nake na atĩ nĩetĩkĩrĩkĩte na atĩ ciĩranĩro iria irĩrĩ erĩirwo tene itirĩ ciahagũka na ciarĩ cia ma. Hĩndĩ ĩrĩa arundanaga na mũndũ na mũndũ ũcio aarĩ Jesu, Jakubu nĩ aacokire akĩhĩndũka njohero. Kumanagia na hĩndĩ ĩyo ndacokire kũhota kũrũa rĩngĩ tondũ aarĩ na ruo rũingĩ ma. Kumanagia hĩndĩ ĩyo nĩ acokire gũtiga kũrũana na akĩambĩrĩria kũmenya gweterera. Jakubu etereire Jesu arĩ na ruo rũingĩ mũno. O nginya hĩndĩ ĩrĩa Aacokire kũririkanio ũhoro wa kĩrathimo gĩake. Kwoguo Jesu akĩmwĩra mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, Reke ndĩthiĩre amu gũgũthera. Kĩrathimo kĩa Jakubu gĩokire nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria gwake kwa ruo, na noguo o na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũũmĩrĩria. Mahinda mamwe Ngai no atũhĩndũre njohero na acoke gũtwĩta tũikare hamwe nake tũrĩ na ruo rũu. Ũhoro wa ma nĩ atĩ, Ngai nowe wetĩkĩrire ruo rũu rũtũũre rũimbire na Jakubu no athuagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa aathiaga gũcemania na mũrũ wa nyina Esau. Harĩ arĩa maroraga mbica ĩyo, haroneka ta Jakubu aarĩ na wonje. No harĩ Jakubu, ũyũ warĩ ũndũ wa kũmũhe hinya. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩhota gwĩka harĩ thiritũ-inĩ ciaku, mũtũrĩre-inĩ waku, maũndũ marĩa ũthomaga, ũgima-inĩ wa mwĩrĩ kana njĩra ya kĩroho, marĩa mangĩgũteithia kũũmĩrĩria ũrĩ thĩinĩ wa Mwathani o na hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na maũndũ ma kũũraga ngoro kana ũrĩ magerio-inĩ? Rĩu reke tũrore thĩinĩ wa mũthenya wa Ijumaa, Agasti 5, na tũkũrio tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Patriarchs and Prophets rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White, tũthome gĩcigo kĩrĩa gĩtagwo kĩrĩa kiugĩte The Night of Wrestling. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 195 nginya 203. Tũcoke tũthome ibuku rĩtagwo Steps to Christ, gĩcigo kĩrĩa kĩretwo Consecration, na namba cia magũrũ-inĩ nĩ 43 nginya 48. Na haha tũkona ibuku rĩrĩ rĩa Testimonies volume 5, namba cia magũrũ-inĩ 515, rĩandĩkĩtwo nĩ Ellen White, Ellen G. White, rĩkauga thĩinĩ wa ikĩro cia ici iria ciũmbĩte maũndũ marĩa ma ũkindĩru ma mũndũ nĩ cia tahirwo nĩ mũcukani hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũire mehia-inĩ, na akoretwo akĩnyarira mũndũ nĩgetha ethugunde na arũmĩrĩre maũndũ make ma kwĩyendera, no maumĩrĩra nĩ gũtoria mũndũ na njĩra nene. Tũgacoka tũkona gĩcigo kĩngĩ gĩkauga nĩgetha tũhote kwamũkĩra ũteithio wa Ngai, mũndũ no mũhaka amenye wonje na kũnyihĩrwo gwake, no mũhaka ahũthĩre meciria make nĩgetha kũgĩe na ũgarũrũku thĩinĩ wake. No mũhaka agĩe na ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria na kũhoya hĩndĩ ciothe. Mĩtugo ĩtarĩ mĩega na maũndũ ma kĩmerera no mũhaka tũtigane namo, na no mũhaka twĩtĩkĩre kĩyo gĩa gũtigana na maũndũ marĩa matarĩ mega nĩgetha tũrũmĩrĩrie mwerekera ũrĩa mwega wa gũtũhe ũhotani. Ũndũ andũ aingĩ matikinyagĩra harĩa magĩrĩire tondũ metagĩrĩra Ngai amekĩre maũndũ marĩa Ngai amahete hinya wa kũhingia o ene. Arĩa othe maamũrĩtwo kũruta wĩra mwega no mũhaka marutwo na njĩra ĩmwe nene mũno ya gũkindĩria meciria na ngoro ciao, nake Ngai nĩekũmateithia na njĩra ya kũnyitanĩra nao. Hau tũrona thĩinĩ handĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Patriarchs and Prophets, ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White, na namba cia magũrũ-inĩ nĩ 248. Rĩu tũkwenda kũrora ciũria cia gũthathaũra ndereti ĩno. Tũgĩũka kũrĩkĩrĩria, hena ciũria tũkwenda kũrora. Nacio ciũria ici nĩ cia gũtũteithia tũhote gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩthoma, na irauga atĩrĩrĩ, nĩ nginyagia ha ũgwĩciria atĩ nĩ tũmenyaga atĩ mecũrania maitũ hĩndĩ ĩrĩa twagũire mehia-inĩ nĩ matahirwo nĩ mũcukani? Hihi tũngĩhota atĩa kũmenya atĩ tũngĩcoka gũcũthĩrĩria Jesu no tũhote kũmenya ũrĩa tũgwĩte mehia-inĩ na ũrĩa wega wa Ngai ũrĩ mũingĩ harĩ ithuĩ? Kĩũria gĩa kerĩ, thoma rũgano rwa Jesu arĩ Gethisemane, Mathayo 26, kamũhari ka 36 nginya 42. Hakauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu agĩkinya nao handũ hau hetagwo Gethisemane, akĩĩra arutwo ake, ikarai thĩ haha mũira wa thi harĩa ngahoe. Agĩtwara Petero na ariũ arĩa erĩ a Zebedi, agĩitĩka kũigua kĩeha na gũtubunyĩka. Na hĩndĩ ĩyo akĩmera atĩrĩ, ngoro yakwa nĩĩkũigua kĩeha mũno, o ta ingĩkua. Ikarai haha na mwĩhũge hamwe na niĩ. Agĩthiathia hanini, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya akiuga, Awa, akorwo kwahoteka, gĩkombe gĩkĩ nĩgĩthengere. Ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ, no ũrĩa ũkwenda wee. Agĩcoka harĩ arutwo, akĩmakora makomete, akĩũria Petero atĩrĩ, nĩ atĩa githĩ mũtinahota gũikara thaa ĩmwe mwĩhũgĩte hamwe na niĩ? Wĩhũgagei na mũhoyage mũtigakinye magerio-inĩ. Ti-itherũ ngoro nĩyenda, no mwĩrĩ ndũrĩ hinya. Agĩcoka agĩthiĩ rĩa kerĩ, akĩhoya akiuga atĩrĩ, Awa, angĩkorwo gĩkĩ gĩtingĩhota gũthengera itakĩnyuĩrĩire, kũroekwo o ũrĩa ũkwenda. Nĩ maũndũ marĩkũ Jesu endaga na eriragĩria marĩa mataringaine na wendi wa Ngai? Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩĩruta na ngerekano ĩno? Kĩũria kĩngĩ tũkwenda kwĩyũria gĩa gatatũ, thĩinĩ wa kĩrathi kĩanyu kĩa lesson, gĩani na mweke wa gwĩciria maũndũ ma ũndũire marĩa mangĩcoka gũthũkia ngoro citũ na gũtũma tũremwo nĩ kũhũrana na mbara cia mũcukani. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha tũhote gũteithia arũmĩrĩri a ũhoro ũyũ mwega nĩgetha mahote kũmenya mogwati maya? Oro ũndũ ũmwe na gũteithia arĩa mekwenda gũteithio. Kĩũria gĩa kana gĩkũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ ũĩ mũndũ thĩinĩ wa kanitha wanyu ũrĩa ũtakoretwo arĩ thĩinĩ wa kĩũngano kĩanyu gwa kahinda karaihu? Mũndũ ũkoretwo ahana ta ũyũ ũgũkua ngoro kana nĩ akuĩte ngoro? Nĩ atĩa mũngĩhota gwĩka mũrĩ ta gĩkundi kĩanyu nĩgetha mũhote kũmũteithia ndakore kuma wega-inĩ wa Jesu? Nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩhota gwĩka thĩinĩ wa gũteithia mũndũ ta ũyũ? Rĩu mũthikĩrĩria nĩ twakinya mũthia wa lesson ya kiumia gĩkĩ na ngwenda tũrĩkie na mahoya. Rekei tũhoe. O rĩngĩ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ twagwĩta, nĩ tũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwendete mũno, na nĩ tondũ ndũtũtiganĩirie, nĩ ũtũkinyagĩra o hĩndĩ o hĩndĩ, na ũgoka gũtũririkania maũndũ marĩa watũrutire kuma kĩambĩrĩria-inĩ. Na rĩu mahinda maya Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watũruta, na watũririkania ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara, tũgĩciragia ũhoro wa wĩtĩkio witũ, na tũtegũkua ngoro, na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra nawe, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkorwo tũkĩririkana wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ ũtwĩrĩte ndũgatũtiganĩria. Reke Mwathani wĩruti ũyũ tweruta kiumia gĩkĩ ũtuĩke wa gũtwaka, ona gũtwĩkĩra hinya, ona wa gũtũririkania ũhoro wa rũgendo rwitũ rwa matu-inĩ. Rathima andũ arĩa othe megũthikĩrĩria lesson ĩno, ĩtuĩke ya kũmaguna na ya kũmateithia na ya kũmaka na ya kũmarehe hakuhĩ nawe. Twakũhoya tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo o we wiki Mwathani witũ. Amen.